Family cia andũ arĩa maingatirwo mũtitũ-inĩ wa Marmanet makoretwo magĩetha kĩhoto kĩao kuuma kũrĩ thirikari ikiuga mahamũrithirio na njĩra ĩtagĩrĩire na rĩu aingĩ ao maikaraga icagi-inĩ. Andũ arĩa moĩ Laikipia wega nĩ moĩ nĩ kũrĩ tũkanga tũingĩ tũkoragwo kuo na mũndũ no orie nĩkĩ gĩtũmaga andũ acio maikare ũguo. Nĩ andũ arĩa twaingatirwo thĩinĩ wa Marmanet Forest. Twagĩrĩirwo acio maingatĩtwo mũtitũ wa Marmanet Forest 1988 magĩrĩirwo gũcarĩrio mũgũnda thĩinĩ wa Laikipia County, mũgũnda ũngĩrĩmĩka na mũgũnda ũngĩikarĩka. Mateta mao rĩu nĩ maiyũkĩtio nĩ seneta wa Laikipia John Kinyua na MCA wa wodi wa mĩtĩ ya Irene wa Cuka makĩenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũmahe ũikaro nĩguo kũmanyihiria gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo, ona gũtuĩka minista wa mĩgũnda Zakari Njerũ orĩtie gavana wa Laikipia gũtabania mũbango na anyiti itemi gwetha kĩhonia kĩa mathĩna macio. Sisi watu hapa Laikipia, unapata watu wengi wako hapa, tulifukuzwa hapa msitu huu wa Gitundaga na sisi ndio tuliuchunga kabisa. Sasa unapata tuko na Marmanet evictees, wale walifukuzwa katika misitu hii wanakaa hapa hali ya kichochole, wanakaa na shida nyingi. Hii mashamba iko title, original title, na singetaka kuona watu wa forest wakiingilia watu yangu juu wako na title original. Kenya hatuna title mbili, just one title. Pahali wanasemaga ati hiyo sio chamba akasijui ni forest. Hakuna title ilitolewa ya magendo, ilitolewa original title. Naomba the governor who is our leader here in this county come with other stakeholders, leaders. I'll give you all the time. Tuikaredhi tujadili kuhusu ardhi na mambo mengine. Oho no marenda family cia andũ arĩa mageretwo ngero ngucanio-inĩ cia andũ na nyamũ mwena ũcio marĩhwo hathara amu aingĩ ao matigĩtwo mekonotete na kĩgirĩko kĩnene. No ona gũkĩrĩ ũguo, komishina wa Laikipia Joseph Kanyiri augĩte thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũrĩha amwe a andũ arĩa moragĩtwo kana kũgurario na arĩa mathũkangirio mĩmera yao ya mĩgũnda nĩ nyamũ cia gĩthaka. Sisi baada ya kupanda hii miti na kutengeneza hii forest, tungependa kuuliza watu wa KWS, sisi tunataka compensation yetu, kwa sababu hawa ndovu sisi hatukami ndovu jamani. Sisi tunakaa kwa mashamba yetu. Hawa ndovu wanakuja wanatupata hapa kwa mashamba yetu. Kweli tuna hilo swala la human wildlife conflict. Zile cases zote za 2012 mpaka 2020, juzi tumekuwa na vikao na wale ambao walijaza forms za claim, na tunafuatilia treasury ikaweza kurelease pesa zifikie idara husika ya tourism, na claims hizo zote zilikuwa za 186 million. Tumeupdate data ya wale ambao walijaza. Zile cases ziko pending ni 2020 mpaka to date. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.